Ũmũthĩ nĩ mweri 13 mweri-inĩ wa Februari, na maya nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na tukwambĩrĩria na ngathĩti ya Taifa Leo, na ici nĩcio ciugo iria ciĩkĩrĩtwo warie ngathĩti-inĩ ĩno. Ruto kutaka Raila ashinde kura Addis ni kwa faida yake binafsi. Mlima Kenya wataumia kisiasa wakifuata mwelekeo wa Rigathi Gachagua. Kenya itafuta washirika wapya wa maendeleo. Washukiwa 9 wa mauaji huru, ushahidi ukikosekana. Seneta ataka walemavu wasifichwe, wawe mbele kushiriki ujenzi wa nchi. Shimanzi walioangamia kwenye ajali ya barabara eneo la Josa wakizikwa. IPOA yachunguza mauaji ya vijana 4 bonde la Kerio, Elgeyo Marakwet. Fumbo la ajuza wa miaka 79 kubakwa, kuuawa akiwa fofofo kwake Murang'a. Mzozo wa afya wanukia katika kaunti, matabibu wakitisha kugoma. Aliyesafiri kwa miadi ya Valentino mjini anapatikana ameuawa kikatili. Watetezi wa haki wataka sheria ilinde watoto dhidi ya maovu ya AI technology. Wakenya wabuni mbinu kukabili gharama ya juu ya maisha. Wengi wategea matokeo ya Raila AUC Ijumamosi hii. Waititu na mke wake wakodolea jela macho kuhusiana na kesi ya ufisadi ya mamilioni ya pesa. Mahabusu ajitoa uhai katika seli za mahakama ya Eldoret katika kesi ya wizi. Raila Odinga avuruga ODM kuidhinisha Sakaja. Spika atupa uamuzi wa mahakama njaani. No horo ũcio nĩguo wĩkĩrĩtwo warie na ũgekĩrwo mbica ya spika wa bunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula na ĩkandĩkwo spika mkaidi. Spika wa bunge la kitaifa Wetangula jana alionekana kukaidi agizo la mahakama kwa kusisitiza kuwa mrengo wa Kenya Kwanza ndio walio wengi katika bunge la kitaifa. Majaji wa mahakama kuwa amua Azimio ndio ina wabunge wengi, spika asema la. Haya marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio rũcinĩ rũrũ, ndĩ na ngathĩti 3, ngathĩti ya People, Kenya na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1, under siege. Mbica ĩrĩa ĩ haha nĩ ya speaker wa bunge nene Moses Wetangula, na mbica magekĩra ya mũndũ ũhana ta ena mataranio, na ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ rĩu ũyũ nĩ mũndũ mũtindĩke, nĩ mũndũ mũmũrĩke. Kwĩna ngucanio nene itanyĩtwo gũkorwo ikĩonekana kũrĩa thĩinĩ wa bunge. Na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgwĩkĩka thutha wa Wetangula o rĩngĩ gũkararia uge wa igoti na koiga Kenya Kwanza nĩo mena ũingĩ. Gĩkĩ gĩothe nĩ gĩthĩna gĩgũkorwo gĩthiĩ na mbere na kũneneha tondũ igoti nĩrĩoigĩte atĩ Azimio nĩo mena ũingĩ. No Wetangula aratua itua o rĩngĩ ta itua rĩrĩa atuĩte mwaka wa 2022, na aroiga arĩa mena ũingĩ nĩ mũngano wa Kenya Kwanza. Thigithigi nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ nene, na maũndũ maya mothe mahota gũcũngĩrĩria Wetangula gũthiĩ na mbere na kũmũrĩkwo na gũthiĩ na mbere na gũtindĩkwo. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1, mbica ĩrĩa ĩ haha nĩ ya Waititu ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu na mũtumia wake wĩtagwo Susan, na ngathĩti ĩrĩa ĩkandĩka kiugo oro kĩmwe, fraudsters. Fraudsters nĩ tuge ahe nĩ ta hiũrania kana ahiũrania kĩndũ ta kĩu ũguo. Na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩronekire kũrĩa igoti-inĩ. Waititu nĩonekanĩte na mahĩtia ma wamũkĩri wa makĩria ma ciringi mirioni 588 mbeca kũratuĩka manengeretwo irĩ kickback cia ũheani wa tenda cia ũthondeki wa barabara hĩndĩ ĩrĩa arĩ gavana Kiambu County. Gĩũka nĩ ngũtarĩria maũndũ macio mothe. Ngathĩti ya People Daily, onayo ngathĩti ĩno ĩrarĩ maũndũ maya megwĩkorwo magĩtanywo kũrĩa bunge. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa Wetangula kuga atĩ arĩa mena ũingĩ akararĩtie igoti akoiga nĩ Kenya Kwanza. Na ngathĩti ya People Daily ĩroiga why the die is cast for Wetangula, atĩ itua rĩgiĩ Wetangula nĩ itua rĩgũkorwo rĩtuĩtwo kana nĩ itua rĩrĩkĩtie gũtua ũyũ Wetangula no gũkorwo rĩwe mahinda-inĩ marĩa mangĩtwo nĩ mahinda ma gũkombwo. Nĩ gũtanyĩte atĩ nĩ gũgũkorwo na nditimũrano nene mũno kũrĩa bunge, na mũngano wa Azimio nĩ ũroneka wĩna mathũgũta na nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kuona nĩ mathũgũta maya magũtunyũkithio kĩrĩa maranengeretwo nĩ igoti, maranengeretwo ũingĩ kũrĩa bunge, maracoka maratunyũkithio oro rĩmwe. Wetangula akiuga atĩ oro rĩngĩ arĩa mena ũingĩ kũrĩa bunge nĩ mũngano wa Kenya Kwanza. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ĩraiga mũbango wa Moses Wetangula gũkorwo akĩeherio na gũtitimũrwo ta speaker wa bunge. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie kũnyitithio thing'a. Na rĩu mũngano wa Azimio mũno tuge mbũtũ ya Raila Odinga nĩ maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ mangĩgĩtindĩka. Nĩ maroiga ona ndeto ĩno yathiĩ bunge nĩ megũgĩkorwo makĩthiĩ na mbere na kũmĩnyita mbaru. Makĩria ma MPs 35 wa Azimio mũthenya wa ira nĩ mararĩ na matũkũya manene makoiga atĩ matua ma Wetangula matikoretwo me matua makinyanĩru. Na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere gũkoreo gĩkĩrehe marakara thutha wake gũkararia uge wa igoti na o rĩngĩ gũtangatha atĩ mũngano wa Kenya Kwanza nĩguo wĩna ũingĩ kũrĩa bunge. Igoti nĩ rĩoigĩte atĩ itua rĩa mbere rĩa Wetangula rĩrĩa atuĩte mwaka wa 2022 rĩa kuga atĩ mũngano wa Kenya Kwanza nĩguo warĩ na ũingĩ, igoti rĩkiuga atĩ itua rĩu rĩarĩ na mageca ma kĩwatho na igoti rĩgĩcoka gũtangatha atĩ mũngano wa Azimio nĩguo wĩna arĩa aingĩ kũrĩa bunge. No Wetangula mũthenya wa ira nĩ aronekanire nĩ arakararirie itua rĩu rĩa igoti na aroiga ũingĩ oro rĩngĩ wĩna mũngano wa Kenya Kwanza na arathiĩ na mbere na gũtarĩria akiuga Kenya Kwanza ĩna MPs 165 nayo Azimio atĩ ĩna 154. No ndeto nĩ rĩga atĩ Wetangula nĩ gũkararia arakararirie nginya abithaa kĩwatho arĩa makoragwo kũrĩa bunge. Bunge nĩ ĩrĩ abithaa arĩa makoragwo makĩheana mataro ma kĩwatho. Abithaa ya rũhonge rwa kĩwatho rwa bunge kũratuĩka nĩ marerĩte Wetangula atangathe Azimio atĩ nĩo mena ũingĩ, nĩ maramwĩrĩte atige gũkararia uge wa igoti. Oho department ĩno ya watho ya bunge kũratuĩka nĩ ĩrerĩte Wetangula ndagacokie cira ũcio appeal, na nĩ maramwĩraga kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkũnina ũrũmwe ũrĩa makoretwo naguo na kĩama kĩa ODM bunge. Koguo arĩa makoragwo marũgamĩrĩire maũndũ ma watho bunge nĩ mareraga Wetangula atĩ itua rĩrĩ no rĩũke rĩthingithie ũrũmwe makoretwo na ũrata makoretwo naguo mũno na kĩama kĩa ODM. Nĩ makoretwo makĩonania ũrũmwe, na ũrũmwe ũyũ nĩ wonekanire wega hĩndĩ ĩrĩa matitimũraga ũrĩa warĩ deputy president Gatho wa Gachagua. Aya nĩ maroigaga kĩũndũ gĩkĩ kĩhota gũka gĩcoke gũtuĩka nĩ gĩgũthingitha. No nĩ kũratuĩka atĩ Wetangula nĩ aracokire gũteanĩria mataro macio mothe, nawe mwenyewe arathiĩ aratangatha araiga Kenya Kwanza nĩo mena ũingĩ kũrĩa bunge. Nĩkĩo MPs a kĩama kĩa ODM kana tuge hihi a MPs a Azimio mena matokoya nĩ maracokire kumũrũrũka nja. No mũno rĩu nĩ maroiga atĩ nĩ mekwambĩrĩria mũtaratara wa kũmũhagũra, kana hihi mũtaratara ũyũ ũngĩrehwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ megũgĩkorwo makĩũnyita mbaru. Junet Mohamed ũrĩa ũratuĩkĩte majority leader kahinda-inĩ ta ga thikũ ĩmwe nĩ oigĩte atĩ Azimio nĩ ĩkweheria andũ ayo kuma kamĩtĩ-inĩ ya mawĩra ma bunge. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrarĩkĩtie gũthondekwo. Ĩno nĩ kamĩtĩ ya bata mũno, nĩyo yugaga nĩ mateta marĩkũ megũtemanio kũrĩa bunge, kana mawĩra ma bunge makoragwo magĩtuithanio nĩ kamĩtĩ ĩno ya mawĩra. Kamĩtĩ ĩno ndĩngĩkĩaga kũruta wĩra nĩ Azimio kwĩyeheria, no kĩrĩa gĩkwaga nĩ kĩrĩa gĩtagwo credibility. Kamĩtĩ ĩno matua mayo kana maũndũ mayo na mwĩkĩre wayo wa maũndũ mahota gũkorwo makĩaga wĩtĩkĩrĩku angĩgĩkorwo Azimio matigĩgĩkorwo marũgamĩrĩirwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ta ĩno. Azimio maroiga Wetangula nĩ atuĩte mbunge nyũmba ya gĩconoko nĩ wagi wa gũtĩa watho na mũno kwaga gũtĩa watho ĩno ya igoti, na akerwo atĩ nĩ akoretwo agĩka maũndũ ma gũtagarara nginya watho wa gĩgatiba. Wetangula mũthenya wa ira nĩ aragirĩtie nginya nyũmba cia mohoro rĩingĩrĩro rĩa kũrĩa bunge. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩrarakarĩtie MPs a Azimio Millie Odhiambo akiuga ona ũndũ ũcio wa kũgiria nyũmba cia mohoro ikorwo ikĩingĩra nyũmba ya bunge nĩ mũgarũ na mendekithia ma gĩgatiba na maũndũ ma mwathanĩre wa kĩdemokrasia. Azimio rĩu kũratuĩka atĩ nĩ ũndũ wa kũranwo na Wetangula, kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩmũritũhĩra mũno. Kĩũndũ kĩa Wetangula gũtindĩkwo kĩahota gũkorwo nĩ hĩndĩ kĩanyitithio thing'a. Ũririkane mbere Wetangula nĩ aregire gũkĩrĩria gĩtĩ kĩa ũtongoria wa kĩama gĩake, kĩama gĩa Ford Kenya, na Amason Kingi we athurwo speaker wa Senate nĩ atigire ũtongoria wa kĩama gĩake kĩrĩa gĩtagwo gĩa Pamoja Alliance kana PA. No Wetangula we nĩ ang'athirie biũ ona nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ gĩa Ford Kenya. Ford Kenya oho ririkane thĩinĩ wa mũngano wa Kenya Kwanza, nokĩo Wetangula onekaga atĩ ndangĩtua matua maigananĩirie angĩkorwo nĩ mũtongoria wa kĩama gĩ thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Kenya Kwanza. Igoti inene nĩ rĩyarĩtie ndeto-inĩ ĩno, na igoti nĩ rĩoigĩte atĩ ũguo Wetangula ndabatiĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere gũtungata ta speaker na athiĩ na mbere na gũtuĩka atĩ nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩa Ford Kenya. No mũhaka akorwo agĩcagũra ũndũ ũmwe ũtabatiĩ gũkorwo agĩka. Koguo gũkorwo e mũtongoria wa kĩama kĩa Ford Kenya na nowe speaker wa bunge, igoti nĩ rĩoigĩte ũndũ ũcio ndũngĩkorwo ũgĩkinyanĩra. Ũndũ ũngĩoneka kaĩ ũgũka gũtuĩka ũimbo harĩ Wetangula nĩ tondũ nĩ aregire gũkũnja kĩama gĩa Ford Kenya ta ũrĩa Musalia Mudavadi ekĩte. President William Ruto nĩ endaga Wetangula abunje kana hihi akũnje kĩama gĩake nĩgetha akorwo akĩmerio nĩ kĩama kĩa UDA, no ndeto nĩ cikoragwo cikiuga atĩ nĩ aregire gwĩka ũguo. Mudavadi we nĩ arĩkĩtie kũbunja kĩama gĩake na andũ othe a kĩama gĩake makaingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Wetangula we nĩ omire na kĩama gĩake akĩrega, na kĩũndũ gĩkĩ hihi no korwo nĩ kĩũndũ gĩthogothanĩtio nĩ ũndũ wa itua rĩrĩ rĩake rĩa kũregana kĩama. Maũndũ maingĩ nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũmũingĩra na tũrĩ na kũmũimbĩra na tũrĩ o hau. Ndeto nĩ ĩrĩga atĩ President William Ruto ndangĩtĩkĩra gũtuĩka atĩ mũngano wake nĩguo minority kũrĩa bunge. Koguo President ndangĩretĩkĩria atĩ mũngano ũrĩa atongoretie, ũrĩa ũragĩathana wa gĩthirikari, ndangĩretĩkĩria ũcoke gũtuĩke atĩ nĩguo minority kũrĩa bunge. Ndeto nĩ ĩrĩga atĩ President ona me ndũgũ na mena ngwatanĩro na Raila Odinga, atĩ ndamehokete biũ na nĩ arekũya mũno hihi no makorwo mangĩkenengerwo ũingĩ kũrĩa bunge. Aya nĩ andũ mangĩgĩkorwo mahanĩte ka mamũnyitĩte mũmero. Nĩ makoretwo na ngwatanĩro njega na Raila Odinga, andũ ake nĩ makoretwo makĩnyita mbaru agenda cia gĩthirikari, no President ndakinyĩte handũ ha kũmanengera ũnene wothe na hinya wothe kũrĩa bunge atĩ makinye handũ mangĩkĩmũnyita mũmero. Nĩ kũratuĩka atĩ President Ruto na mbũtũ yake nĩ mamakirio mũno nĩ itua rĩa igoti rĩrĩ. Nĩ itua rĩrĩa rĩoigĩte atĩ Kenya Kwanza nĩyo anyinyi bunge, na oho nĩ kũratuĩka atĩ thutha wa itua rĩrĩ, President nĩ etire timu yake ya kĩwatho nĩgetha mathondeke mũbango wa gwĩtegũra. Na nĩ kũronekaga kaĩ ona matua mangĩ ma bunge mangĩgĩcoka matuĩke atĩ nĩ megũkorwo magĩũkĩrĩrwo magoti-inĩ, korwo itua rĩrĩ rĩa atĩ Azimio nĩo mena ũingĩ nĩ rĩrarũgamire. Koguo thirikari nĩ ĩronaga andũ mahota gũkorwo magĩteng'era igoti-inĩ gũũkĩrĩra matua mangĩ marĩa matuĩtwo nĩ mbunge, korwo itua rĩrĩ rĩa atĩ Azimio nĩo mena ũingĩ nĩ rĩrarũgamire. Na nĩ kũratuĩka atĩ mĩcemanio mbere ya itangatho rĩrĩ rĩa Wetangula ĩrarĩ mĩcemanio mĩingĩ mũno. Ũririkane wĩra wa thirikari mbunge ũtindĩkagwo nĩ majority leader. Ũguo haha nĩ hangĩracokire gũikara hahana karĩ handũ bani ĩrĩ kuga atĩ President angĩrarĩ handũ haceke atarĩ na majority leader wake wa gũgĩkorwo agĩtindĩka agenda ciake kũrĩa bunge. Nowe Junet nĩ aroiga ũcio nĩ mwĩcirĩrie wa tene, atĩ no nginya atĩ majority leader akorwo arĩ kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana, na akoiga no twĩkore wĩna kwĩna President no tuwe wĩna ũingĩ kũrĩa bunge, na akoiga ona ti andũ akĩgu atĩ nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ bunge kũbinga mĩtaratara ya gĩthirikari angĩgĩkorwo mĩtaratara ĩyo nĩ ya ũguni kũrĩ mũingĩ. Marauga matingĩbinga tondũ makoragwo makĩrora wendi na ũguni wa mũingĩ, na akoiga ona korwo nĩ maraikarire marĩo mena ũingĩ, korwo nĩ maraikarire me mũngano ũrĩa wĩna majority kũrĩa bunge, aroiga gũtirĩ ũndũ ũngĩrahĩngĩcanire, wĩra wothe no ũngĩrathire na mbere tondũ makĩroraga ũkinyanĩru wa mawĩra na agenda iria irarehwo nĩ thirikari. Macio megiĩ bunge nĩ maũndũ mararikĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Na ngĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno, yo ODM nĩ ĩkoretwo ĩkiuga ndĩrĩ thirikari-inĩ. Atongoria a kĩama kĩa ODM nĩ makoretwo makiuga marĩ o mũng'ethanĩro-inĩ. Anyang' Nyong'o, ririkane, no anyitĩrĩire ũtongoria wa kĩama gĩkĩ na nĩ akoretwo agĩkinyĩrĩria akoiga matirĩ thirikari-inĩ. No rĩu Oburu Odinga, na ũririkane Oburu Odinga aragia na kanua ka mũrũ wa nyina ũrĩa wĩtagwo Raila Odinga, nĩ aroiga atĩ ODM nĩ ĩkarũgamia mũhũranĩre wa president tũgĩkinya mwaka wa 2027. No mũno Oburu nĩ oigĩte atĩ ona Raila no arũgame angĩenda, akoiga atĩ Raila ndarĩ atiga kũrutĩra andũ a Kenya wĩra, na akoiga Raila ndegũtiga gũthiĩ na mbere na kũrutĩra andũ a Kenya wĩra. Raila, ũririkane, nĩ aretha gĩtĩ kĩa AU kiumia gĩkĩ, tondũ ithurano cia AU nĩ cia mũthenya wa Jumamothi, na mĩario ĩno ya Oburu nĩ ĩrarehe ithagathago. Ĩno nĩ njĩra hihi ya Raila angĩkĩgwa kũrĩa kwa AU, angĩaga gũkorwo nĩ kũiyũkia gĩtĩ gĩkĩ, nĩ ta kuonania nĩ marebanga angĩgĩkorwo nĩ kũiyũkia ũhotani kũrĩa kwa AU, maũndũ make makorwo magĩthiĩ na mbere, kana hihi nĩ marabanga maũndũ maya nginya Raila angĩkahĩtũka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrehete wagagu, tondũ no ũkorwo Raila nĩ arabanga athiĩ kũrĩa kwa AU, hihi agagĩcoka gũkorwo nĩ agacendũka na mũciĩ ona ahotanĩte gũtongoria kwa AU. Oho nĩ kũreciragĩrĩria atĩ Raila mwaka wa 2027 agakorwo akĩnyita President William Ruto mbaru. No mĩario ĩno ya Oburu nĩ ĩronania ndeto ici irĩ o kũraya, no hihi no mĩario ya gĩsiasa. Ũririkane siasa nĩ kwaragio mĩario mĩingĩ nĩgetha mũgagĩkorwo mwĩna hinya mwathiĩ mĩario-inĩ ĩgiĩ maũndũ ma 2027. No korwo Oburu Odinga mararia maũndũ maya nĩgetha mangĩgathiĩ mĩario kũbanga maũndũ ma 2027, makorwo makiuga ithuĩ na mũndũ no tũkorwo tũkĩrũgamia, hihi nĩgetha mbei yao ĩgĩthiĩ igũrũ. Oburu no araiga atĩ Raila ona athiĩ kũrĩa kwa AU, kĩama kĩa ODM gĩtikũharagana, gĩtikũharagana. Andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkwĩra kĩama gĩkĩ kĩahota gũkorwo gĩkĩaga hinya na hihi kĩharagane, no Oburu aroiga atĩ ona Raila athiĩ kwa AU, kĩama kĩa ODM no gĩgũthiĩ na mbere na gũkorwo kĩna hinya, nĩ tondũ Raila nĩ arĩkoragwo akĩmahe mataro, na akoiga gũtirĩ watho ũngĩgĩkorwo ũgirĩtie Raila gũkorwo akĩmahe mataro marĩa magĩrĩire nĩgetha kĩama gĩkĩ gĩkorwo kĩna hinya. Na agacoka agakinyĩrĩria akoiga gũtirĩ hĩndĩ kĩama kĩa ODM gĩkarekwo gĩkue kana gĩtikoragwo. Ndeto icio ciothe ciĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Ngabe na ngathĩti ya Daily Nation, kwĩna kĩũndũ kĩagagĩtie andũ gĩcagi-inĩ kĩa Mũkuru gũkũ Nairobi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa arũme kuma nyũmba o hanini, mũndũ agathiĩ handũ hatarĩ haraya, no mũndũ ũcio ima nyũmba agacoka kwagwo na akagwo biũ. Rita rĩrĩ kũratuĩka kwĩna arũme atatũ mataroneka, na gĩkĩ kĩũndũ gĩgathiĩ na mbere na kũrigithia andũ. Nĩ kũratuĩka aya atatũ ona ti wa mbere atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩonekana gũkũ Mũkuru. Aya atatũ rĩu morĩte gũtekũmenyana kana kũrĩa mathiĩte. Hena mũndũ ũretwo Vincent Oluoch, hena mũndũ ũretwo David Mutua, na mũndũ ũngĩ ũretwo Michael Njũgũna Gatonye. Gũtirĩ mũndũ wonire makĩnyita. makĩnyitwo no nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ andũ aya matironeka. Twambie na ũyũ ũretwo Vincent Oluoch nĩ wa mĩaka 27, oimire nyũmba Januari 19 na oimire na taritari na kĩburana. Ũyũ ti mũndũ wathiĩte haraya, nĩ mũndũ wecembirie oro ũguo akiuma hau nja. Nĩ waigua, oimire na taritari na kĩburana, ona ndakuĩte thimũ yake tondũ thimũ yake atigĩte ĩkĩgĩa mwaki. Mũtumia wake nĩ aroiga atĩ nĩ onire gũtirĩ kũndũ kũnene athiĩ, ndakuwa thimũ, oima na taritari na mũtumia agĩciria athiĩ kuona mũbira tondũ mũndũ ũyũ kũratuĩka nĩ endete kuona mũbira. No mũtumia nĩ ambĩrĩirie kũrigwo kaĩ gũthire atĩa tondũ Oluoch oima ndahotire gũcoka. Mũtumia atigĩte irio ciake ciĩ hau, agĩcoka kuona mũndũ ũyũ nĩ aikarire mũno akiuma kũmwetha, ndacokire kũmuona. Kuma Januari 19 Oluoch ndarĩonekana, gũtirĩ mũndũ ũĩ kana e muoyo kana nĩ kĩĩ gĩathire na mbere. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrigithĩtie andũ. Mũndũ ũngĩ nake nĩ mũndũ ũretwo ũyũ ndagweta Michael Njuguna Gatonye. Mũtumia wake aroiga kwarĩ hwaĩ-inĩ Februari 6, mũthuri wake akoretwo aingĩra nyũmba kuma wĩra-inĩ na agĩcoka gwĩthamba. Ethamba nĩ aikarire thĩ na akĩambia gũtũma mbeca na thimũ. Thaa 6 mũtumia nĩ athire toro gũkomia mwana, agĩtiga Njuguna sitting room akĩruta wĩra ũcio wa gũtũma mbeca. Ngathĩti ĩyo nĩrĩga atĩ Njuguna akoragwo na gatuka na mbeca cia indo iria amũkĩrĩte, indo iria ciothe agũrĩte, marĩhi make mothe, akoragwo akĩruta wĩra ũcio hwaĩ-inĩ, na mathaa macio ma hwaĩ-inĩ ahinga nduka noguo akoragwo agĩka mathabu make na mũtumia wake etagwo Milika Wairimũ. Koguo Wairimũ akomia mwana nĩ acokire metha-inĩ, agĩcoka metha-inĩ ndakorire Njuguna, no thimũ ya Njuguna yarĩ oro hau na mathabu marĩa ataraga marĩ oro hau na mũrango atĩ warĩ mũhinge, koguo ndakorire mũrango wĩ mũhingũranie. Nĩguo acokire kwĩra mũrũ wa nyina na Njuguna, makĩambĩrĩria kũmwetha nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ aronekana. Na kũratuĩka ũguo noguo nake mũndũ ũyũ wetwo Ndambuki Karoki wa mĩaka 19 onake orire. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrigithĩtie andũ mũno na andũ nĩ maraikara mena wasiwasi mũnene atĩ mũndũ nĩ egũgĩcembia oime nja o hau nja acoke gũtuĩka atĩ mũndũ ũcio nĩ agwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekĩra andũ guoya mũno. Ngathĩti ya Daily Nation. Kĩheri kĩa MPs a kuma bũrũri wa Kenya nĩ gĩkinyĩte kũrĩa Addis Ababa bũrũri wa Ethiopia, na kũratuĩka atĩ maroiga marathiĩ kũnyita Raila Odinga mbaru hĩndĩ ya ithurano cia EU. Ici nĩ ithurano cia mũthenya wa Jumamothi. Haha hena ũhoteku mũnene atĩ mbeca iria marahũthĩra ti mbeca ciao, atĩ nĩ mbeca cia mũingĩ irathiĩ kwanangwo, na gũtuĩka MPs nĩ marageria kuga atĩ marahũthĩra mbeca cia mũhuko wao. No hinya gwĩtĩkia maũndũ ta maya atĩ MPs no moime gũkũ mathiĩ nginya Addis Ababa makĩhũthĩra mbeca ciao. Maita mothe kwanagia igomano cia bũrũri, Kenya nĩ ĩkoragwo ĩna mũthabara mũnene gũkĩra mabũrũri marĩa mangĩ. Gũtirĩ bũrũri ũtwaraga andũ aingĩ na mũthabara mũnene gũkĩra bũrũri wa Kenya, na mbeca cianahũthĩrwo ũru twanakorwo na maũndũ maya ma mbeca gũkorwo ikĩhũthĩrwo na thabarĩ ta ici. Tigiti wa gũthiĩ Addis Ababa, tigiti wa gũthiĩ na gũcoka nĩ 175,000. Mũkawa wa gĩkĩro gĩa gũkomwo nĩ MPs kũrĩa Addis, ngathĩti ĩno ĩiga nĩ ciringi 25,000 o ũtukũ. Ũguo MPs athiĩte gũkũ taya ũrĩkĩtie gũthiĩ gũkũ tayari kana MP ũgũthiĩ gũikara kĩndũ thikũ 3 haha nĩ atarĩ ciringi itanyihĩire 75,000 cia gũkoma tu. No ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kwĩna ũingĩ wa andũ kũrĩa Addis Ababa nĩ aingĩ mũno, andũ kuma Afrika yothe nĩ magomanĩte mĩkawa, koguo yahota gũkorwo ĩkĩgĩa goro. Nĩ kuga atĩ haha tũtare mbeca itanyihĩire ciringi 100,000 cia gũkoma pake yake. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ MPs ta 100 nĩo marathiĩ kana nĩo marĩkĩtie gũthiĩ kana angĩ me barabara-inĩ magĩthiĩ kũrĩa Addis. No rĩu MPs angĩ nĩ marambĩrĩria kuga atĩ mararĩhĩrwo mbeca nĩ thirikari tondũ he mawĩra mahetwo. Ta MP wa Nyando wĩtagwo Jared Okero nĩ aroiga egũgĩkorwo deputy chief agent wa Raila Odinga, koguo hihi mbeca ciake ikũrĩhwo nĩ thirikari. Kimani wa Ichung'wa nake kũratuĩka atĩ nĩwe chief agent wa Raila Odinga, hihi onake mbeca ciake ikũrĩhwo nĩ thirikari. Gavana Kĩhĩri onao kũratuĩka nĩ mabangĩte gũthabarĩ cia gũthiĩ kũrĩa Addis, amwe nĩ marĩkĩtie gũkinya kũu. Na gavana ũririkane ndathiaga wiki, agĩthiĩ athiaga na kĩhĩri kĩa andũ, athiaga nginya na PA na andũ acio othe onao mathiaga makĩhũthĩra mbeca cia mũingĩ. Mũndũ ta Ken Lusaka nĩ arahũthĩrĩte makiri ma mbeca gwĩkĩra notithi ngathĩti-inĩ ya kwendithĩria Raila Odinga menyaka kũrĩa Addis. Nĩ ta arĩa marathiĩ gwĩka ithurano mathomaga ngathĩti cia gũkũ, no nĩ arahũthĩrĩte mbeca cia county gwĩkĩra gĩtangatho ta kĩu thirika kĩa kũgathĩrĩria Raila na kũmwendithia wega ngathĩti-inĩ. Angĩ nĩ megũthiĩ nĩ ta Gladys Wanga kũratuĩka nĩ arathiĩ Addis Ababa. Anyang' Nyong'o ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ mau mothe. Ũguo Kenya twahota gũkorwo na 300 ma andũ kũrĩa Addis Ababa mathiĩte kũhũthĩra mbeca, na hĩndĩ ĩyo mũkenya no magoti aragũthwo akĩragwo bũrũri ũrĩa ũtarĩ na mbeca no mbeca ciathiĩ kwanangwo kũrĩa Addis. Macio nĩ maũndũ ma kĩeha. Na ngathĩti ya The Standard, rĩu gavana wa tene wa Kiambu na mũtumia wake wĩtagwo Susan Wangari nĩ monetwo mena mahĩtia ma ũici nĩ igoti rĩa kũhũrana na maũndũ ma ungu kumio kũrĩa mwena wa Milimani. Cira ũyũ wa Waititũ nĩ cira waikara magoti-inĩ mĩaka 5 rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũtuithanio. Waititũ gwatuĩkaga atĩ nĩ mamũkĩrire mahaki na mena mũtumia wake na andũ angĩ arĩa marakĩrĩ igoti-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maheanaga tenda cia barabara, na gwacoka gũtuĩka mahaki maya nĩ maritũ, nĩ ma ciringi makĩria ma 588,000,000. Waititũ nĩ arageretie gwĩtetera akoiga atĩ ũyũ cira wothe nĩ rũitho rwa wa gĩsiasa atĩ akoragwo agĩtindĩkwo nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo gũkorwo atĩ arĩ mũrengo ũrĩa ũtakĩendagwo nĩ thirikari ya Uhuru Kenyatta, mũrengo wa William Ruto. No igoti nĩ rĩracokire kũregana na maũndũ macio na rĩrera Waititu macio mothe nĩ matũhũhũ. Waititu nĩwe gavana wa kerĩ kuonwo na mahĩtia ma ũici thutha wa Moses Nonoklar wa Thamburu, ũrĩa nake wonirwo na mahĩtia ma kũiya ciringi mirioni 43. Ũcio nĩ ohirwo kĩoho kĩa mĩaka 4. Ona Waititu haha ahota gwĩkora ũgwati-inĩ wa kĩoho kĩraihu kana faini nditũ ya kĩmbeca. Maũndũ macio mekũmenyeka mũthenya wa ũmũthĩ. Waititu nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ amũkĩrire ciringi mirioni 25 kuma gwĩ kambuni ĩtagwo Testimony Limited, mbeca ũrĩa ciacenjanirie. Maũndũ macio mothe nĩ maraheanwo nĩ ngathĩti ĩno, na kũratuĩka mbeca iria ciothe Waititu amũkagĩra ahithanagia kũgerera kambuni ciake, na kambuni iria iragwetetwo haha, hena kambuni ĩtagwo Saika 2 Estate, haka he kambuni ĩtagwo Bienvenue Delta Hotel Limited. Mũkawa ũyũ ngwĩciria nĩ kambuni ĩno ĩ haha ũguo Nyairobi gatagatĩ, na mũkawa ũngĩ wĩtagwo Lake Naivasha Resort. Ngathĩti ĩgatarĩria maũndũ macio mothe. Waititu nĩonekanĩte na mahĩtia macio ma ngukumio na wamũkĩri wa ciringi makĩria ma mirioni 588. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard, mũthenya ta wa ũmũthĩ, kwarĩ February 13 mwaka wa 1990, mwĩrĩ warĩ mũthũkangie mũno, mwĩrĩ wathũkangĩte na njĩra nene wa Robert Ouko. Robert Ouko ndarĩ mũndũ oro ũguo, arĩ minister wa maũndũ ma nanja. Mũthenya ta wa ũmũthĩ, mwĩrĩ wake nĩ wakorirwo nĩ mũrĩithia wa mahiũ gĩthaka-inĩ kũndũ gwĩtagwo Gotalira, hakuhĩ na kũrĩa Muhoroni, mwena wa Kisumu. Ũguo nĩ mĩaka 35 kuma hĩndĩ ĩyo Ouko akorirwo oragĩtwo. No nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro ũyũ wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Ouko nĩ ũhoro wĩ kĩriga. Ndeto ici nĩ ikoragwo ikĩheanwo, no gũtimenyekaga ndeto ya ma nĩ ĩrĩkũ. Nĩ gũtuĩkaga atĩ Ouko abangire kũragwo hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte thabarĩ na president hĩndĩ ĩyo Daniel Arap Moi, thabarĩ ya Amerika. Oho nĩ gũtuĩkaga atĩ oragirwo nĩ kuoneka karĩ ũgwati kũrĩ matanya ma arĩa marĩ hakuhĩ mũno na Daniel Arap Moi, hihi arĩa mendaga gũkana mũgayeherera gĩtĩ-inĩ. Maũndũ macio nĩ magwetagwo, no reke tũcoke hanini thabarĩ ĩno ya Ouko ĩno mathiĩte na Moi kũrĩa Washington. Ngathĩti ĩno ĩraiga kũrĩ Januari 27 mwaka wa 1990, President Moi na mũthabara wa andũ 83 nĩ mathiĩte kũrĩa America, na mathiĩte National Prayer Breakfast, mathiĩte igongona rĩa mahoya marĩa andũ 83 kĩ mabũrũri ma Afrika matũra me mathĩni, mathiĩte igongona rĩa mahoya, na maya nĩ mahoya marĩa matongoretio nĩ President George Bush. No ndũmĩrĩri nĩ cionanagia atĩ Ouko nĩ macokire gũcoka marĩ othe February 4. Ũguo maũndũ marĩa makoragwo makĩrwo, tondũ nĩ kwĩragwo atĩ Ouko acokire eika baadaye, atĩ ndacokire na mũthabara wa president, maũndũ macio nĩ monekaga ti mama, nĩ ma maheni. No ndeto nĩ ciugaga atĩ nĩ kwagĩire ngurutano cia Ouko na President Moi hĩndĩ ĩrĩa mathire mũcemanio-inĩ wa keheri na President Bush, atĩ Ouko na Bush nĩ mathiĩte mũcemanio-inĩ wa keheri, wa keheri, kana atĩ Ouko ona nĩ onekire ena ũcangararu na ũgĩ mũingĩ maitho-inĩ ma thĩ, akĩhana kakunĩka mũnene wake ũrĩa warĩ President Daniel Arap Moi. Anga hĩndĩ ya kwenda press conference, Ouko agĩgĩcaina mũno, anga Moi agĩkĩrakara. Nĩ gũtuĩkaga kĩũndũ kĩu, nĩ gũtuĩkaga atĩ macio nĩmo maũndũ marĩa matũmire atunywo arangĩri, na atĩ ona agĩtunywo passport yake macoka gũkũ bũrũri-inĩ, na akĩingatithio, akĩrwo oime Nairobi, atĩ nĩgetha kana gĩkĩ nĩkĩo gĩacokire agĩũka kũragwo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩacokire arutwo gwake Koru, tondũ hĩndĩ ĩyo oragagwo oimĩte mũciĩ gwake Koru. Ũma ndũrĩ wamenyeka mũthenya wa mũthĩ, tondũ ndũmĩrĩri ya Amerika nĩ yacokire kuga atĩ gũtiarĩ mũcemanio wa keheri-inĩ gatagatĩ ka Ouko na President Bush. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ.